Excellent Homes and Properties nigyo tutongoretie hari wendia wa broti na haria tukurehire mugunda mwena wa Matu Kivandini 50 by 100 na thogora mufashirire wa shiringi 150. Deposit ni shiringi 50. Icio ingĩ ukariha kahora gwa kahora wakahinda ka mĩeri 3 kana kũringana na ũrĩa mũkũiguithaniria. Oho mena migunda mwena wa KBC Mala na thogora wa shiringi 400. Deposit ni shiringi 150. Icio ingĩ ukariha gwa kahinda ka mĩeri 6. Migunda ino ya Excellent Homes and Properties ina ready title deed, my thitima na ugitiri ni tosha. Migunda ino ina tiri mwega wa kulima o hamwe na gwaka. Wohoro makiria hura thimu namba 0727898861 kana 0725066976 kana masherero ofisini ciao mwena wa Ruiru Town nyumba ya Sunfred Business Center gorofa ya mbere room namba 110 kuligania na fegi ya KCB. Excellent Homes and Properties, where excellency is assured. Ria Ngoro ina mano kaigwo uritwo ni hinya nayo njira igacimana na warokaga munatoge kuma na thome ndukamake uka twaranirie ningenaga ni tondu wa kwaraniria nawe tondu kwaraniria njugaga ni kwendana na ndiendaga kuriganirwo hau tondu riri communication is the best thing you can do in your life. Ithaa rimwe ria kuhonio na gutangikira ngoro iria nguraru na Grace Mwaura tugatiga nwagia na mwihoko na hinya wa gucemania na rucio ni giathitwo kwirwo muthenya wa Jumaa na Jumamothi thaa 2 cia utuku o guku mutambo-ini wa Sky Cable TV. Uyu ni mwago witu. Dioe igiugate ande mbere yaku Dioe igiugate ande mbere yaku Nonjoire gikombe kia ũhonokio Nyanĩrĩre mawĩko maku Jehova. Ni thengio sana mwiroreri wa Sky Cable TV Kenya. Ndakena muno niwe ndakugeithia rucini rwa umuthi we uragithikiriria haria hothe uri ni mwathani arogocio ni wega muno ni tondu wi mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya na ni ukire nigetha tuhonie ngoro iria igitwikite cia kurwara na ni tondu ngoro ni irwaritie na niko kamuthitho karia gagikuaga maundu mothe na nikio tukiragwo tumimenyerere ngoro ni tondu niyo ikuite muthitho wa muturire wa mundu na umuthi uria utwiraga uguo eguku mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya na niokire nigetha twaranirie nake muthenya wa umuthi na ni njui wewe mitambo-ini riu ni ugituthikiriirie ndenda utengere kuria YouTube. Warikia gukinya kuria YouTube kou kwena maundu maingi makiri kuo na uguthie ucoke wirorere maundu maria mekuo ucoke usubscribe na kou ngwiraga ni kuhihinya karia karendi ugatwika buraki kahihinye na ni hari gakengere kari hau kau ni kari kwiraga hindi ciothe twaingira mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya na nikio uikare wisete na umuthi kwena maundu mega meguku ni uguthondekwo ngoro iria wagithukirio miaka mingi mithiru ni tondu tukuye ngamba nigetha ngoro citu ihone no waga gwika uguo ugutura na ma pressure na ma stress na niwe ureigirira tondu ndurenda gwika uguo rerwo ni mutungatiri ni turarirwo tugathikagiriria uria ndungata cia Ngai irauga na nigetha twacithikiriria maundu magikorwo me sawa. FB nakuo ngwiraga ni gushare sera ndo ingi uria kwahoteka marehe mahonio ngoro guku gwa Sky Cable TV Kenya. Ni ngetwo Rose Praiser ikara mitambo-ini. God bless you sana na Ngai agwike maundu mega mutungatiri ucio. Bwana tukuzwe. Amen. Uhoro wa madays wakwa ni mwega no ndirathi na mbere na kwira andu mahone nduri urericoku aca oni nderehire ndiyendeire ri kethio na mbere ndiatindikirwo aca karibu sana. Asanti. Geithia mwiroreri tondu ni njui ni magwetereire. Mwiroreri ndakugeithia mwathani agocwo tumukumie Yesu Kristo Yesu ni muriithi ng'ondu ciake riu ikara hau nigetha nguririkanie uria twekire ndweke twakuririo menyerere ngoro yaku niguo mandiko moigite kuri indo iria ingi ciothe niguo tugicoka tugikwira waga kuhona ngoro ni ugutura utigagira andu irumi na migambo uguo niguo twakwira tugikunia kirikaniro-ini andu maneka uguo Daudi wa mbere akiuga
babu ndakanarekwo athie mutwe ucio wake kwa ngoma utari thakame na mundu gwitwo Shimei Daudi atigire kirumia mukuru umuthi ndoka uthie na mbere gukuonia waga kuhona ngoro ri uguikara athia na niho rucitana kinya kwambiriria he mundu njirire ngugeithie ni ndageithika umwetagwo Asteria niyo family yakwa ajira ngugeithie ni ndageithika muno mitambo-ini na muthuri ungi witagwo muthuri ungi witagwo Sir Charles ario mitambo-ini ajira na muthuri ugwitwo Petro uyu wa Bibilia Petro uria wakunyanire mwathani Petro na muhunjia witagwo akanire niwe wakanire mwathani na mundu ugwitwo muhunjia Pastor Tony aranjirire atiri wira ucio ti muru wira uyu turaruta rathimo mundu wa Ngai na ni aguka nikuo mucii wa hunjia othe nima riu ndoka nigetha twanjie kwira andu waga kuhona ngoro ri waga gutukuya ngamba ri ugwika atia hindi ungi twarorire andu matigagira andu migambo na igacwa na irumi no muthi ndirera tuone mundu ungi andu angi group ya andu angi yaga kuhona ngoro ikaga revenge ni kwirihiria merihagiria ari borinitwo ni mutumia etagwo Jesu wa mama kuga atiriri ati nie no ngerihiria thiu mwire no ngegathia no ngerihiria riu ndirenda kwariria andu nao matihagio ngoro makauga ona twatura nie no ngerihiria na andu ane thamburi iriku ni mundu ringi watigirwo ni muthuri akamwira no na twatura nie no ngerihiria tondu woguo anjikire waga kuhona ngoro uguturocaragia ha kwirihiria na turi na andu acio aingi muno raigwa ate muthuri ucio mundu ucio kurekwirwo aroragirwo ni muthuri wa ni uria wari muthuri wake kurekwirwo aroragirwo ni uria wari mutumia wake nyumba yo turekwirira iracinirwo ni mundu uria mari ndugu tondu mundu auma na ruo riu aracaria ha kwirihiria na turi na ngeros njugire yo hatutanambiriria arakora ati agwatirio kana agire na HIV kuhetukira mundu riu nake arenda gwika revenge twina atumia acio social media angi marauga ati kuma amenya ni ari na HIV nake agwatitie arume aingi tondu aracaria revenge noguo twina arume mahana uguo andu acio nio toka kwariria tondu waga kuhona ngoro waga gutukuya ngamba angi ni kwirihiria merihagiria na aruci he mutumia umwe kirikaniro-ini werihiirie ni karugano gaka niko ndirenda twanjie nako he mutumia werihiirie thiini wa ibuku ria kiambiriria Genesis chapter 38 tukwanjia muraini wa gatandatu mutumia uyu egwitwo Tamaru muraini wa gatatu kauga atiriri Juda agikira Eli irigithathi riake agikigurira Eli irigithathi riake muka na etagwo Tamaru no igwo mutumia etagwo Tamaru na ni mutumia wa Eli murio wa Juda uguo ni twamenya fathaini etagwo Juda muthuri etagwo Eli na mutumia etagwo Tamaru no twathikiriria nake Eli ucio muru wa Juda wa irigithathi ni onagwo ni Jehova mwaganu Jehova agikimuraga uguo amuraga Jehova oraga Eli matari na mwana maticiarite uguo Tamaru atigwo mutumia wa ndigwa na ni mutumia utari mwana tathikiriria uria guguthie Juda agikira onani atiriri thio konane na muka wa muru wa nyukwa umwike ota uria muru wa nyina na mundu agirirwo ni gwika muka wa muru wa nyina niguo ucokerie muru wa nyukwa ruciaro no igwa ni athambio gikuo kiuga guthambio mutumia tondu muthuri ni akua ri athambio ni second born yani ahikio ni second born wa muthuri uyu wetagwo onani nero atire thie uciarire muru wa nyukwa nigetha agie na ruciaro no tathikiriria uria guguthie nake onani akimenya ati ruciaro ruu rutigatuika rwake tondu ucio riria onana na muka wa muru wa nyina aitaga hinya wake thi nigetha ndagacokerie muru wa nyina ruciaro nuona ni mundu nake athambio ni mundu wina ngoma riria monana aitaga hinya wake thi nigetha ndagaciarire muru wa nyina nuona mutumia uyu ndarendwo aciare tondu muthuri wake ni akua nake uria wamuthambia ni arega kumuhe ciana naguo undu ucio ekire ukionwo wi muru ni Jehova akimuraga onake riu mutumia uyu akuithitie athuri aigana akuithitie uria wamuhikitie na uria wamuthambirie eri ni makua na ndari mwana tondu uria wa mbere matiaciarite nake na uria wamuthambirie nake aitaga hinya wake thi tathikiriria mwirori nigetha wone uria mutumia kurakara hindi iyo Juda agikira Tamaru muka wa murio atiriri tura gwa thoguo oro uguo wi wa ndigwa o nginya hindi iria Shera muru wakwa agakura ni undu oigire atiriri nigetha hihi onake ndagakue o ta ariu a nyina haha niho ndirenda mwiroriria nyita haria Tamaru ekurakarira Tamaru
muthuri ni akua na ndari mwana niguo wake uria wa muthambia muru wa nyina onani nake ni akua tondu itaga hinya wake thi Ngai akimuraga riu erwo ni fathaini rwa atiriri riu coka kwanyu niguo uthie uikare ta wi mutumia wa ndigwa mwana wako wa gatatu anene hari ninga kuhewe ya guthambie no ifathaini ro meciri ni makiugire atiriri ndinge munengera murio wa gatatu oragite igana tondu eri makuite menake ndikumune wa gatatu riu ni athia aikare naku niguo mundu gwitwo Tamaru ni etwikire bita thiini wake ni aihurirwo ni ruo kumenya ni harane na muthuri wa gatatu ingiraneirwo kou athambie na tugie ciana nake no fathaini ro ni arega kunengera ndatura gwitu ndi wa ndigwa na ni hari mundu ungi ungiathambirie ni uria mutumia we gwika gwika mathabu maritu auge ni no ngwirihiria na Juda Ngai ni kwaga gutukuya tondu ngoro ni ndwaru na ndanenda kumenya uria muthuri we ciria ri amenyire riu nie ni ngwirihiria na tathikiriria mwiroreri ekwirihiria na kuga atia ndreciria ni muraini wa 12 Kenya B11 hindi iyo Juda akira Tamaru muka wa muri atiriri turagwa thoguo oro uguo wi wa ndigwa o nginya hindi ria Sera muru wakwa agakura ni undu oigire atiriri nigetha hihi onake ndagakue o tari wa nyina Tamaru agigituragwo ithe mucii na riri matuko mathiathia mwari wa Shua muka wa Juda agikua nake Juda agikigirio maithori na agicoka akiambata Timina akinye kuri amuri guoya wa ng'ondu ciake agithie he Hira muratawe ucio wa Duramu Tamaru agikorwo agikirwa atiriri ici ciaragwo ni aguthie Timina kumurithia ng'ondu ciake guoya nake mundu wa nja ucio akiruta nguo ciake cia muthemba wa atumia a ndigwa akehumba uthio akirigiceria tama mwiri agikara thi kihingo-ini gia itura ria Enamu riria hetukagirwo gugithio Timina ni undu ni onire ati Sera ni muiganu na ndaheo we amuthambie no igwa mutumia muthuri gwitwo Juda nake agikwirwo ni muka riu fathaini ro ni akwirwo ni muka Tamaru akimenya fathaini ro muka ni arekire atia ni arakuire riu no ni ndigitwo guku ndi mutumia akimenya na tondu ni aregire kunengera Sera thambie na Sera ni mugimari riu ni ngucenjia nguo cia mutumia wa ndigwa kindikaniro giko akehumba uthio nake ikira tama mwiri agikira nguo cia umaraya agikara njira-ini iria igeragirwo gugithio Timna ni werenda kwirihiria nau na fathaini ro aya arauga ndwagiririe Sera thambie riu nguhetuka nawe niwe ukuhe ruciaro we fathaini ro no ndekumumenya thikiriria horo riria Juda akionire Sera akionire muka ucio agiciria ni muka wa maraya ni undu ni ehumbite uthio agithie hariwe mukira-ini wa njira akimwira atiriri ndaguthaitha unjitikirie nyonane nawe ni gukorwo ndamenyaga ni muka ucio ni muka ati muka ucio niwe wari muka wa murio muka ucio agikimuria atiriri ukuhe ki nigetha wonane nanie nona muire tu ni atikira niwe niki giratumetikire arakoma na fathaini ro niki tondu kiu nikio gikuyu kiega ni kwirihiria Ngai tondu ndwaneire Sera ri urenda njike atia riu nie nguhetuka nawe bata wakwa ni kugia ciana uguo nie ndirenda kwirihiria tondu wanyimire murugu wa gatatu na u niguo andu mareka riu Ngai tuna andu mahana Tamaru one kwirihiria because of bitter because of anger arenda gwika revenge arenda kwirihiria na ni aniwe wanjikirio na nie ngumwika ngumweterera hana Tamaru ere twaikara na nguo cia mutumia wa ndigwa agiciruta igwa Juda ni arahetuka fathaini ro akimweterera na nguo cia umaraya Juda nake to ni akuithitie mukari aona muhiki mu maraya akiuga atiriri reke ndithie rio hari akimwira reke nyonane nawe nake akimwira ukuhe ki uguo ni atikira ndikuona na muthuri uyu nowe ni aramenya muhiki ni aramenya undi fathaini ro no fathaini ro ndoi uyu ni mukamurio ndoi ni areciria ni muka wa maraya no monana nake niki tondu mutumia uyu ni arenda gwika revenge niguo nie ni ndari njiare kwaku Juda na ndagire gucirana uria wahikitie uria wathambirie ni akire mitugo miuru ndaheire ruciaro na uria wa gatatu ni waregire nake riu tondu warega no uyu ri gwika atia nie riu nguhetuka nawe hane omurori ndirakwira ndukahane Tamaru ndugatuike bita thiini wa ngoro yaku watuika bita no ugeka revenge ta Tamaru na tathikiriria Tamaru era fathaini ro atiriri nigetha wonane nani ukundigira ki ni arenda kindu gigatuika sign ni ahetukirwo nake kana monanire no mundu ni revenge areka niguo
tuma 17 18 ikoiga atiriri nake Juda akimuria atiriri ukwenda ngutigire ki nake muka ucio akiuga atiriri ndigira gicuhi giaku kiuge kina ruri ndigira gicuhi giaku kiu ki guoko gwaku Juda akimutigira indo icio ndigira gicuhi giaku kiuge na ruri rwaku hamwe na kirengereri giakio na ruthanju ruu unyitete na guoko gwaku Juda akimutigira indo icio magikionana muka ucio agikigia ihu riake mwirori twi hau twi hau riu mutumia uyu atarite nginya matuko ati ha muthuri werwo ni arahetukira ri manini ho ingioheranda akoro turona nake ndiraohanda hau na kaiguo tagiragio gugiria atia tene guciara na mama guo no ni uwi we ni revenge areka ni fathaini ru kumenya kama baya arauga kama baya ni revenge ni ruo rwa ngoro uria wahikitie ndendete ri ndaire ruciaro uria wathambirite hinya wake thi uria wari ndari nayo wa gatatu ri ni waregire nake urenda njike atia gwika revenge nawe twina andu mahana uguo mwiroreri andu mareka revenge tondu maturirio ngoro tondu ngoro ti honu na andu anio twinao nginya mundu araigua mundu mari ndugu ex wake ri ni atuika pastor akamenya ucio ngothie guthukia kihiko na thukie kanitha andu acio mari kuo ruci na andu aya mareka uguo tondu ngoro ni ndwaru ngoro ni ciagire kuhona nikio turi na andu mareka mitugo miuru kanitha-ini andu marenda kuguithia hunjia ti tondu ni amunyitira skando no agathondeka giskando aguithie muhunjia tondu mundu ti muhonu ngoro mahana tamaru maretagirira Juda njira-ini niguo mamuguithie na andu acio tamaru arikie kuwa handari tamakaciarire mahatha Ngai aciarire mahatha ni mamawe fathaini ru ti mamawe fathaini ru kuria hikite ithe wa muthuri wake aciara na ithe wa muthuri akirio ithe ni Jesus no ni revenge areka ruci uyu areka revenge tondu na ni akanju na twina andu mahana uguo twina andu mahana uguo twina andu maramenya ni ng'ania wanjikirio na manie no ngerihiria na ngumucaria nginya riria ngerihiria mwiroririe korwo nduhonete ngoro uturaga na revenge ta ici uturaga ubangaga ngucaria ng'ania nginya riria ngamunyita na riria ngamunyita ngatiga ni ndamwika giconoko undu egutura aconokaga na nikio hunjia thiko ici me very sensitive tondu ahunjia ni marategwo na tumahundu niguo magoithio na ndio mara magoithia ni andu wega ni andu maroka gwika revenge arenda kumung'aura na nyo muranjirorera hunjia tigai gwitikira geria gwiciria out in the box utang'ana ng'aurwo reka turikia harusi nigetha tuthie maundu mangi riria agia ihu ri nake muka ucio agigiukira agithiira akihumbura uthio agicoka akihumba nguo ciake cia muthemba wa atumia ndigwa no iwe nacokia nguo iria maracio tondu nguo ici cia umaraya gwikirite ri ti nguo ciake cia muturire nguo ciake cia muturire ni cia mutumia wa ndigwa na riu ni aciruta cia umaraya ekira cia mutumia wa ndigwa iria uma nacio tene tondu mission yake ni ahingia revenge ire uma nayo kiria kwendaga kwi Juda niona ni eka revenge na riu eka revenge ri Juda nawe gucoka amake nake Juda akimutwarithiria kori kamburi mundu ucio wa ndura muratawe nigetha akurehe muka ucio indo iria amutigeire no ndaigana kumuona Juda akinya kuria mburi ciake ikwenjagirwo guoya ri aneana kori iga atiriri we twara kori gaka hai he mundu uria tuma nake na hari ai uthie umunengere nake akunengere indo icio ndamutigira no ciatwarwo ndonire mundu ucio tondu mundu ndauma mumaraya mundu yuma mission ya revenge mundu uyu agukite kwirihiria ni mutegwe kuigite na ni anyitire no nduga mutego wa kihiukio ni uguo nyunyitire kindu uguo ni oimire irima ni aherire hau no uguo niguo andu mahanda oima irima ri Juda ni agucoka thumbuke muno gwikate na indo ciakwa ni ciathie niguo agicoka akiuria andu hau atiriri iraya ria guku ena imu riria rirari mukira wa njira-ini riha na makiuga atiriri haha hatiri hagia iraya hatiri hagia mumaraya hatikoragwo mundu akiuma wa revenge uyu agukite kwirihiria na uma mission-ini yake na tondu nitwikire accomplished niki areka bara ithe ndakiherire ni arikiirie wira wake na tathikiriria Juda agikiuga atiriri reka ndithire na indo icio nigetha hihi tutikae kumeneka ndugukiona
nä ngå rä twarithä kori gaka warä aga no igua rä u aroiga atä reka tå thiä na indo ici tå tikae kå meneka tå menyeke nä ithuä tumaha na nä guo gå thiaga tondå nä tå kä rä thoni rä u ndå renda gå camba nä we uma na må ndå å rä kå rä u Juda nä guo reka tå thiä na indo ici reke ikara na icio nacio tå tikae gå conoka twä haha no å menye må hiki å yå ndauma må maraya nä revenge egåkä te må ndå å yå agåkä te kwä rä hä ria tondå wa å rä a Juda amwä kire Juda nä aregire na må riå wake wa gatatå å rä a å ngä amå thambirie marehe rå ciaro nake rä u agåkä te kwä rä hä ria menya tondå nä waregire nocio niä nä ngå kuoya we tå gå ciara nawe nä getha å kä menya nä batarä te rå ciaro må ndå å yå å ka revenge na reke ngwä re nä gå gakinya handå Juda amenye nä we wekire å tathikä rä ria å horo na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ mĩeri 3 yathira Juda akĩheo ũhoro akĩrwo atĩrĩrĩ Tamaru mũka wa mũrũguo nĩ ahũrĩte maraya na ena ihu rĩa ũmaraya Juda agĩkiuga atĩrĩrĩ mũrutei acinwo atĩ acinwo nĩguo gwekagwo Israeli nĩguo gwekagwo ũngĩonekire nĩ ũhũrĩte ũmaraya na mũthuri waku rĩngĩ nĩ akuire rĩ rĩu ũbatiĩ gũcinwo rĩu Juda auga watho rũmĩrĩrwo ũrĩa warĩ mũndũ ũcio nĩ arutwo acinwo na rĩrĩ arutwo rĩ arutwo rĩ akĩrekania kũrĩ ici ciara we akerwo atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa mwena indo ici nĩwe wahirire ihu ningĩ akiuga erwo atĩrĩrĩ tuĩria indo ici ũmenye mwene nacio nĩ gĩcũhĩ gĩkĩ na kĩrengereri gĩkĩ na rũthanju rũrũ Juda agĩgĩcimenya akiuga atĩrĩrĩ hĩ mũka ũyũ nĩ mũthingu kũrĩ niĩ nĩ ũndũ ndigana kũmũhe Sera mũrũ wakwa amũthambie nake ndacokire kuonana nake rĩngĩ onarĩ tathikĩrĩria mutumia ũyũ rĩrĩa gwatuĩkire acinwo rĩ ithe mission ndakĩhingirie ya revenge nĩguo Juda auga acinwo mutumia akiuga atĩrĩ mũtanamba kũnjina rĩ thiĩ mwĩre mũthuri ũcio wa mũtũma mwene indo ici nĩwe mwene wĩra ũrĩkũ gĩcũhĩ gĩkĩ na kĩrengereri na mũtĩ ũyũ rũthanju rũrũ ũnyitĩte nĩ cia mwene wĩra ũrĩkũ Juda acirora rĩ akĩmenya indo ici nĩ ciakwa ici nĩ ndore iria ciakwa hau nĩ woigĩire atĩrĩrĩ mũka ũyũ nĩ mũthingu kũngĩra nĩguo arauga tondũ nĩ ndagĩrĩirwo kũmũne Sera amũthambie na ndiamũneire ũguo eka revenge tondũ nĩ ndaregire na mũriũ wakwa ũrĩa ũngĩamũthambirie twĩna andũ mahana Tamaru ũmũthĩ ũyũ rũci andũ maracaria tondũ nĩ mahengirwo ngoro na itirĩ ciahona macaragia revenge na nĩkĩo ũraigua mũndũ agĩcaria akĩoya acid athiĩ orage mũndũ amũitĩrĩrie athũke thutha ũthaka ũcio ndũkanonwo nĩ mũndũ ũngĩ nĩ andũ mahana Tamaru andũ macaragia revenge nĩkĩo ũraigua mũndũ agĩkĩrĩra ũrĩa ũngĩ thumu akue nĩkĩo ũraigua mũndũ akĩũragithia ũrĩa ũngĩ tondũ we ũreka ũguo ũhana Tamaru kĩrĩa ũcaragia nĩ revenge ũcaragia kwĩrĩhĩria atĩ niĩ ndingĩtũra nake atũre nĩguo andũ mahana ũguo andũ maracaria kĩ o revenge nĩho wanjũririe ũtwĩraga tũhone ngoro nĩkĩ ndiagĩkũhe anja mũndũ agakũhona atũraga rivenjaga ũtũraga ũcaragia ng'ania tarũ niĩ nĩ njũĩ mũndũ marĩ ndũgũ na mũndũ mũirĩtu ũcio atũraga oragĩrĩria fulani me ndũgũ naũ nĩgetha athũkie na hĩndĩ ĩyo rĩngĩ matiganire nĩ matiganire no ndendaga ũyũ ahikanie rĩu atũraga oragĩrĩria reke tuge etagwo Tani Mwangi menaũ aigua menaũ agacaria ũcio amũhe mũcene nĩguo athũkie amũthũkĩrie ĩni tondũ atũraga rivenjaga nĩ atĩ ũcio ndakahikania ndehĩta ndoiga ndageka atĩa ndakahikania nĩ tondũ rĩngĩ nĩ agũturirie ngoro ũrathũkia mũtũrĩre wene no nawe ũgũtũrwo hau ndũkoima hau tondũ ndũgathiĩ na mbere na mũtũrĩre waku ũgũtũra ũcaragio kũ revenge ũguo na ũngĩũrio nĩ mũndũ ũhike ndũngĩhika tondũ ndũrenda kũhika ng'ania haha ũkũhingĩra ng'ania ndakahikanie ũguo ũgũtũra ũcaragia ngerĩhĩria atĩa ngamũconora atĩa ngamũthũkĩria rĩtwa atĩa ngamũcambia atĩa rĩu ũgũcũra ũcaragia tũmĩtego andũ makoragwo mahana ngarĩ nĩ igaga mũting'o we njĩra ũrange nĩgetha mũrutanie hau ũkamĩkora igĩte kamũting'o we nĩ gũcogotha ndĩrenda gũkũrĩa nĩ hũnu no nĩrenda ĩrarigwo atĩrĩrĩ we no ũcogothe we rĩu ĩgagĩkũigĩra mũtego one kana mũting'o we kana ũra rĩu kũrĩ andũ mahana ũguo mahana Tamaru etagĩrĩra one ha gũkũrutia nĩguo tondũ ngoro yake nĩ wamĩrwaririe rĩ na ndarenda kũhona we mwenyewe rĩ atũraga acaragia na tũrĩ na andũ acio aingĩ ũmũthĩ ndoka kwĩra mũndũ waga kũhona ngoro waga gũtukuya ngamba waige gũtuĩka ta Tamaru nĩguo ũtũre ugaga niĩ ma no ngerĩhĩria niĩ
no ngereria muini umwe ungenagia muno erete mutumia wetagwo Cecilia atiriri ti koro wathiaga ndog koro wathiaga utonge Cecilia no koro wathiaga thine Cecilia ndirenda thina koro wathiaga utonge wina uigite thitoko mundu ucio ni kuruma araruma mundu uria ungi akamwira korwo ni wathiaga niguo nie thina ri mandire ndathina na korwo wathiaga we utonge ri wina uigite thitoko wina cio uigite ha wina cio uigite hau mundu ucio ni revenge areka no korwo Cecilia ni athinire riu arenda kumuonia atiriri riu nie ndikire ndekathia ndire ndathina andu acio mari okuo andu macaragia haria mukarutania eke revenge niguo matuna maniuru no ta maithe wa Ciro no ndararagokaga na kainu yani aracario revenge aracario haria ari kwanikira andu aya mekuo mahana tamaru andu meruo ngoro andu meuru thiini wao andu macaragia tondu wa mahiteirie kana tondu ni mekirwo macaragio revenge na andu acio ni oru mundu ucio andu acio mamikaga ciu atirire Rose muturire waku ndukagacira muturire waku ndugaikara wega muturire waku gutura na thina na andu aya thina ti kindu kingi ni kwaga kuhona ngoro ni gutura na ruo rwa ngoro magatura na roho uyu wa tamaru wa kwirihiria ati muthuri utwe wanyimire cera nawe mukaguo ni arakuire uguo he maundu mangi urabatara ni ngwiga ho nigetha ndirihirie gwitua andu acio iraya riu na tondu nguikara aria maikaraga no ni kuonania muthuri ucio basi ni etha iraya ndui twerwo atiriri karugano wagetua iraya na thikiraria rugano ruru uria gwathie twerwo atiriri matuku mathiathia mutumia wa Juda agikua twi hamwe riu muthuri uyu ni akuirwo na he maundu aramenyerete riu nimo maya maratumathia akiaririe na kairetu kangi na hau handu akaira ndui nake akora iraya rirugamite njira-ini amenya wira uyu uyu ndaikarite maundu mangirike ndirenda kwaria uhoro wa moi no ndirenda kuga atiriri ni turi na andu macaragia revenge niguo ni nyonete atungatiri aingi muno mararira tondu ringi mari ndugu na mundu na ndamuhikirie uyu tibio guka agacaria muiritu ngi akamwira thiwi endithiririe he mwangi nigetha riria mugacemania ri ukahura tubica nigetha njuke kanitha tuthie nawe kanitha uge mwindugu nake nigetha atigithio wira wo hunjia twina andu mahana uguo ni nyonete hunjia ingi muno makirira ona ndari na intention njuru no erwo ni mundu atiriri macemania ringi akimana tucemania hoteli-ini unjire uria urenda no macemania makiaragia ri uyu akerehe haha githuri-ini akahura gasave no nduri na uru gagacoka kauga karehwo kuri bishop waku akerwo mundu twi ndugu no ngenda gwitikia ino mbica ngai ema gabica gaka karehwo ri mutumia waku niwe wamba guthuka ngoro tondu oni uria wikite akauga ni matitherũ murari hamwe riu ukamba ukerwo kanitha ndukambe kuhunjia ona kanitha ucio uraroraga ni twakuiga mieri 6 kana mwaka muhunjia ucio ndari undu arekite na kwarorwo uyu mwene gabica gaka ri tiwe mwene uhoro ni gutumwa aratumitwo ni ungi ngai moka mathukirio uyu no wadirikani twi hamwe moka ni tamaru ni roho wa kwirihiria na riu twina ihiko ingi irathira ni tondu wa tamaru andu maturaga moigaga ni ngari veji no ngerihiria ngutura njaragia ng'ania kinya riria ngamunyita na aturaga na mitego mingi nginya uria ugakunyitia riu niguo tamaru thitingua cenjia mandiko moiga akiruta nguo cia mutumia wa ndigwa akihumba cia ubaraya na akikunika uthio ndakamenyeke niwe nigetha ahingice Juda riu twina andu marikuo mahana uguo na society itu hana uguo ni turi na andu nginya macaragia haria mahunjia kagwira ona angi mati kumurehera waganu ucio no mekumutwara kirabu kuingira kirabu no ngakire mehia pastor agetia gathonda no mariganetio na mundu ureka athia uranyua bombe cuvena uyu uranyua bombe no ri akamirehe o rimwe ringi muhunjia thiete agicoka cuba iha ona ringi igitwo gatagati gabica gakahurwo na gugatumwo muga pastor wanyu ndanyugaga ino bica ithi ndituraga ndimwiraga ino o muthukirie mundu ritwa o munyarire uria ungi ni roho wa tamaru andu maga kuona ngoro ruci matuikaga tamaru wadirikania riri pastor ngi ahurire thimu ndimwirite ni ngucera gwake kanitha-ini akinjira ngai kanitha wathirire
Ni uguthira Rose. Ngimuria waninirwo niki no noguo ugo horo wa kabisa. Ati aririe na muiretu. Me mukawa-ini. Makiaria ri muiretu ndwi riu pastor ni akirugamite ha oguo horo wa selfie akihuraga selfie agitumira mucirika muiretu mucirika wa praise akimura ngwiraga mutungatiri tukoragwo hamwe twi ndugu na ti aira nake muiretu uyu ri ni machungu ri agisambaza akihuthirwo ni ngoma agitumira namba iria ciothe ari cia kanitha kanitha wake wathiri ni uguthira Rose na ndari undu wekite na tondu tutire na andu society no ndikujajagi wega yetagirira kauru niguo kwanike niguo riu andu aya matitwiragia kana nima mokaga no uguo mona no uguo maigua riu andu aya mahana tamaru andu aria macaragia niha ukanyitirwo makwanike andu maturaga na revenge mundu turaga ugite nganio na ture manie no ngerihiria riu turi na andu aingi muno maceleb marerihirio nao ni andu mokete mathukie ngumo iria menayo ritwa riria menario mission iria menayo utungata uria wi thiini wa mundu no uranyarirwo ni mundu ugite ngania ni niaregire mano ngerihiria ngania ni niatigire ngania ni niatandaga kwariria manake ndegutura nanie ndure manie no ngerihiria onaga kumuraga physically no akamuraga spiritually ni aka make sure mundu uyu ngumo ni yakatia ni athira kanitha ni wathira akimamekaga sure wira ni wathira dano na mwalimu nde cukuru arahirwo kana na muhunjia ungianjirire kana ka mweri umwe gutire mundu gatahanaga riu gatirehego ge kanene ka mweri umwe ni warora ukona gaka kahana muhunjia fulani na ni mwalimu ucio arahirwo kana kanini ugituika ni gake gakenge no ni kikiracario ni muthuri uyu andikwo na walimu uthire ona no ngoro imwone kana tiwe wina uhoro uyu no ni kuri hwa rihitwo thie wikiona gukunembea ciganona andu aya mahana tamaru niguo waga kuhona ngoro ugutura ucaragia revenge ugutura ucaragia kwirihiria nikio ndirokire gukwira tukuya ngamba hona ngoro nigetha weherie ruo ruru thiini waku weherie machungu macio me thiini waku weherie mathina macio me thiini waku tondu waga kuhona ngoro maakoro nduguikara toguo ndoigite urutaga irumi urutigaga migambo ni ugoka kwirihiria ugutura ni tondu waru ugutura ugite ucio ni ngania ndona ni araitiririo maguta ndathirukia miaka iri niguo ni kumenya uria ngwika o kumucareria kamutego na ringi ona ndaima na uru ucio ni ngania wa graduate ni ararikirie cukuru nake ni ngumu na uria kuguruka angi magurukaga ma graduate university niguo ugakora mundu ararikirie araguruka andu makauga ni guthoma muno ndietikitie uguo by the way jigua ati ni guthoma muno ni andu ngoma ina ungoma kuga ringi mari na muiretu ndugu high school no muiretu ringi ni amumenire tondu ni na ndu mundu ni amenago tondu ni arakioneka tatari rucio waroro ukona hatire future riu mundu akagia uiru tondu ringi ni ajikia kuona ndamenire ngania na niwe wa graduate niwe wari ki university niwe wona wira riu akamenya uria egwika uguruke ndukaneteithie tondu andu aya maturaga na revenge makoro maigite na andu acio makoma hana ta me monitor achunguzaga uria wothe roho rosi areka atia atinda kumuthi moima nao akinyite ha andu acio mahana uguo ni mahotwo thiini wa twaria Jesu tondu ni roho wa tamaru utanathomera rosi ri he group ingi ngwenda twaririe ya kwaga kuhona ngoro na ni wahuti horo ucio andu a uiru ugia kuhona ngoro ni ugiaga uiru riu tigacio revenge ni ugiaga uiru ugakora ciana cia your brother ni ciathoma gukiragwo ciaku riu tondu ni ciathoma na ringi ni ciona mawira na ciaku itionete ri ukamenya nao matigateithika ukamaikiriria kiroho kia njohi ugatura kwago na rogi nigetha uthukithie ciana cia muru wa nyukwa andu aya maturite na uiru na kirekaniro ni kiria andu mari na uiru Rose andu mari uiru ni tondu wa mundu ureka wega na me Biblia-ini ino tareke tuthome atumwo the book of Acts atumwo 23 twanjie muraini wa 12 roiga ati na gwakiari ayahudi magithie ndundu makirikanira makiyohana mwihitwa ati matingiria kindu kana manyue matambite kuraga Paulo andu marikanira Rose matikuria na matikunyua Paulo atakuite niguo
Paulo rahuje injiri ni andu mena ngoma andu mena uiru na Paulo tondu Paulo ni gutukuhunjia arahunjia ni wira wa Ngai araruta no na tindu ndo mekite ni uiru uria riu menaguo ri woguo areka ri riu makamenya nake tutikuria na tutikunyua atakuite niguo twina andu mahana uguo ruci mundu we Mwangi ni arathire kwa Sky Cable TV na ni ngutura thiaga nginya riria agathira twina andu mahana uguo ndari kindu giki na muri atorie na korwo mwirore ni uhana uguo macenjia hona ngoro tiga guturia andu na thina ati uture umohaga uturi uthiaga kwa rogi nago nigetha andu mathire kana manyaririke ng'ania ni aronire wira ucio ndukamuteithia na ti undu agwikire aya ti undu mekitwo aya ni uiru ni gukirwo tu ng'ania ni ateithika ng'ania ni arahikire ino kwa andu mathukagio hiki niguo kumenya tu Ngai niguo atangathwo kwino hiki wa Rose hau atangathirwo ni ukomenya ndeto ikanjia hau muri atorie na kurehaga ng'ano ati we nginya kimakie mwanake uria mari ndugu na Rose e cukuru Ngai isirehagwo hindi yo twari ihe ndio ni kihiro horo wake primary yani mundu uyu ndari undu ungi aroiga okite guthukia na ni tondu wa uiru tathikiriria andu aria maroiga na mari adundu iyo makirita 40 ta imagine andu makiria ma 40 maugite matikure na matikunywa nginya gakua andu makiria ma 40 ti umwe mehingite ti meke we ni andu makiria ni ndingihotithia andu makiria ma 40 yani itago hunger strike ni andu mena ungoma Rose riu ona thiko ici manga kwihinga ri ni meguthi gwika fuere na renge ni amahuthiirie wira na macore kuria nikio kwina maundu mangi gukubara tunatibu mapenzi na nini ungoma muingi tondu andu aya ri matinoka meke Paulo wega ti uru Paulo amekite Paulo ni injiri arahunjia no tondu mona no arathi na mbere na gwika atia na kuhunjia ri marathi makigia uiru makimenya nigetha mundu tumurenge miri mano twihingire riu kuria na kunyua tuge tutikuria na tutikunyua nginya riria agakua twina andu mahana uguo Rose ni arainire rungi riu album wingi hau wainira ange makanjia kunyitwo ni kiundu Ngai nduri undu mwikite no progress yaku iramutura muno ni mundu murwaru ngoro niguo ni mundu wina thina ni mundu wina ruo na tarake ngwire kikirikaniro kiuga uiru ni kioria kia mahindi niguo so agiko iru ni kioria kia mahindi ri waga kuhona ngoro waga gutiga kirumi kana mugambo waga gweterera revenge andu aya maturaga me bitter na metereire gwika kiria kuigua uiru andu mena uiru yani mundu uyu ndari kindu kingi no akauga Ngai ucio ni ng'ani uragurire gakuo kau karathimirwo atia hau ciugo icio cioigirwo nguo ngi ndungimiona mwaka ucio tondu mundu uyu ena kiundu nakio kia uiru andu mena ungoma thiini wao ni andu matari ahonu ngoro so umuthi ndoka ngure ma negative effect yakwa kuhona ngoro andu acio maturaga na uru nginya kuroraga kauga uratumirwo ku ndari hindi ya compliment wega ndagakwira mundu ucio ndanagutuma wega Rose ndugacoke guthie kou urahakiirwo ku lipstick ino ni iriku mundu uyu ndari undu agakwira positive andu aya maturaga na maundu negative no niwe niki ni andu mena thina thiini wao ngoro ciao itiri sawa ati Ngai nona korwo ni nithie tathire kuhonia ngoro igikihonia gaukira Mwangi by the mandu aya mekuo kone ni ndi hau mundu ucio ri ti urwe naguo no thiini wake kwi uiru thiini wake kwi ruo hona ngoro uiru guthire itikira gutukuya tiga kwanjagia kuga na gucaria uru bikora no matangicaria wega wa Rose niguo nona goka uru no korona he mundu wetarire tugacamania nake anjire nuona ucio muthiaga nake studio ucio ni ndimwe A to Z ndio ndo akitoi ona ndwe no harake inirwo moe makoe gugukira uria wewe mekuo na andu aya ri andu aya ni maririo Jesu hindi mweri ni ndira tuke nigetha tuthome comment Rose ri Jesu hindi mo ni aririe na arutu ake akimera yo ndu kwenda mumenye na ni wega tuthie ho Mariko nigetha tuke kuri andu acio marandika comment na no tuga kuri inyu andu a Ngai Mariko 8 yugaga atiriri murainu kindu wa 15
nake akimatara akimera atiriri wimenyagirira ndawa ya kuibia migate iria ya Farisai na iria ya Herode. Amera memenyerere ndawa ya kuibia migate iria ya Farisai na ya Herode. Niwe yaramera uguo niki? Ndawa ya kuibia migate ri ni baking. Yetiguo. Na baking niwe tumehuthagira muno tukiruga mandathi na cabaci. No amera atiri ti ciothe njuru. No haigire njoru imwe ni ya Farisai na wengi ni ya Herode. Ndawa ici cimenyagirira imuno. Andu aya ni andu aria arwaru ngoro. Andu aria arwaru ngoro. Afarisai na Herode ni arwaru na njira iriku? Afarisai metikitie watho. Uguo mauga mona Jesu akionania Sunday mauga koyo ari uriku uraruta wira Sunday na watho woigite atia wa Musa muthenya wa kiumia gutikarutwo atia gutikarutwo wira ona uriku araringa ciama kiumia niki ni Afarisai riu nikio Jesu ararutwo ake mwimenyagirire ndawa ya kuibia migate ya Afarisai na ria ya Herode nake ararehwa niki Herode oragaga tuhi Ngai gutigacoka muthamaki ungi ithenya riake na nikioraga tuhi uyu ni muragi wa cioneki ndawa ici ciothe ciekuo nie ni ndirikanaga ndahonoka to cucu ni mugatoriki na ni wega kuga uguo andu aria moe ndari mugatoriki ri ni kuri maririe uru athi kanitha cia ngoma cia murugaru Mationa tare Ngai uhoyagwo kuo no niwe mundu ni kiena kio ni ndawa ya kuibia migate ya Farisai we hari handu hetwo nikiraria ciugo ta icio na ndangigutambura aca no ono ngiyo ngona mundu tocio ndangiuka to ni mu Farisai na he kindu kiramugia thiini wake mundu uyu ena maundu mena ruo thiini wake riu ndoragia hindi imwe atiriri hindi yo ndirekaga uru na nginywa njohi na maria mangire nio marakenaga ona matiaragia hindi yo hindi monaga ndi sawa no ndahonoka ni ndehia ni ndoka kuru no niki ni Afarisai ndawa ici nicio turero twimenyerere na korwo wina ndawa eno mamitige tigana na ndawa ya Farisai na ya Herode ni akuraga cioneki kuraga rucio tondu mundu wothe uragaga tuhiruci oragaga mbegu niguo ni mundu uragaga the seed na mundu wothe akuaga mbegu uguo kindu giothe kiuragagwo kingiciarithania mundu wothe urakiria giciarithanagia tikiria giciaraga kiria giciarithanagia ucio ni muragi wa rucio ni mundu tare uroraga rucio ndarenda uthi na mbere ni andu aria makoragagira arata aria makurehagira connection aria tweta destiny connectors mundu uyu akoragagira aria makunyitithanagia aria makuhithanagia nio magutigithukanagia nao ndangigukinyia haria ona ndarenda ukinye we ndangigukinyia no tondu wina mundu ungigukinyia ri ucio ni weheragia riu athia akamuhe mucena matuhuhu nigetha mutigane ndugateithe andu nio meruo rwa ngoro na nio turariria umuthi akorwo ndutukuyite ngamba akorwo nduhonete ngoro mawina mathina maya iga ni uri wiru ni wendaga revenge ni uturaga utigagira andu migambo na igacwa na irumi mathina macio turaga na muthiini waku no muthi tuoka tukwire waga kuhona macio ndukaga undu ungi rucindikie naguo nigetha tuthome comment ni insecurity andu acio matahonete ngoro maturaga na insecurity akorwo mwindugu nake mungikorwo mwindugu na mundu ucio tari muhonu ngoro ringi ni atihetio relationship iri ari nayo mbere mwanyitana nake kana mwagia ndugu nake mathimo kiiga thi ni oire tondu ena insecurity na ni arenda kumenya ucio no urakuhurira mukwirana ngati anangania mundu uyu aturaga na insecurity na ndendaga muranwo ndugathie hanene akorwo ni wira uri arutaga endaga mutindage nake wira-ini uriku ndukoririo ni ungi na ndukonwo ni ungi andu aya maturaga mundu utari muhonu ngoro undu ungi aturaga naguo ni insecurity ndari nguga ki ndari ugitiri muiganu aikaraga akihaukaga akimakaga Ngai rucie nginya uko uko happy mkono nani ulienda uko kufanya nini takenda ugie na freedom tondu wa insecurity na ni aturaga na mathina maingi ngoro-ini tondu ndari na ng'ania ni adigire riu aturaga na karimbo karia kawa njaro korwo ni ndoi kuna ni ukandangithia mai ndingiokite kwanyu muruka
Ndigethete kairetu kega gwitu gaturi no ni njira itaragia ruci riu ararigire ati ruci uguo angicamania nongi no amake muno ni agutura na insecurity egutura na wasiwasi uthire ku niki mukwiranaga niki uthire uguo ndendaga muranwo na andu acio marigagia ruci guguturia na thina tondu ndari hindi atagakorwo na wasiwasi nawe nginya ka message kaingirage nginya ndiga Safaricom mani ni arenda thimu yo kumioya gagukura ndura thire na to wendo-ini andu me insecurity ndakura nginya biacara-ini ungiandikwo ruci ni mundu watihitio ngoro atindaga oĩ wi muici na aturaga oĩ ni umuiyaga uguo akwandika aturaga amenyereire andu acio no mekire CCTV nginya kioro Bono yathira mundu ngikira CCTV nginya kioro tondu ari na insecurity tondu ni atihirio ngoro na ndari ahona na mundu mwe wari na insecurity kirikaniro ni mundu witagwo Saulu atuika muthamaki ri ni aiguire Daudi ni itiririo magutana ni atuika muthamaki kirikaniro kiugaga ni amucaragia nginya na itimu amuthece no yara mucaria niki ni insecurity urenda guikarira haria ndi ni ho urenda guka ni insecurity mundu ndari safe na andu makiuga atiriri ati Saulu oragite ngiri Daudi oragite makiri maingi so no wina ngumo iwe kamuhehenja Saulu oragite makiri Daudi oragite Saulu oragite ngiri Daudi makiri maingi aiguo guo akaigua uthika hinda hau ni aguthie tondu ngumu iria woya ni woya riri wothe ni woya utugi wothe na tigua kwendaga uguo andu angi matahonete ngoro mani na roho wa Saulu maturaga na ruo ndendaga umove ungikorwo wi rungu rwa muhunjia to cio ruci ungitura na thina ni gutura na thina niguo tondu angigwo ni ukuririe mucirika fulani thimu akahahuka mukwiranaga hatia ndaigwo muma mukwa yako jambia ti mukumucambia arona to kugarura kanitha haija ni kanitha riu wi rungu rwa kituga ena thina ucio wa insecurity tondu rikia na corona mundu waturire kanitha mana korwo makihunjia na mundu fulani agiatura ki agiatura kanitha riu nake aturaga na insecurity ndakienda handu ukugia ngururi wi wika ndugature akorwo wi muhunjio hana uguo please ona ngoro waga kumihonia nduri muhunjio karera nduri muhunjio gaikara rungu rwaku tondu rikinya handu kamahura mateke tondu urona ta megwatura tocio uguo aturire riu utura na ki na itimuta Saulu ucaragia Daudi ukam na mundu ni araguteithia tondu Daudi uyu ri nowe wahuragira Saulu kinanda aharukwo ni roho muru akamuhega thayo mundu no araguteithia no urenda kumunina tondu wina insecurity either you are bitter na anga bitter na anga ci hamwe you want to revenge ni wagire ringi gutiga mugambo riu uturaga na insecurity ukauga andu acio ndamarekeire no thini waku you have that what you call insecurity nduri no gitiri muiganu uturaga haukaga na ni athire ku akondo kuhauka kihiko-ini ukahauka biacara-ini angine ministry-ini na angine nginya muturire-ini aturaga na wasiwasi ngoye kuingira relationship-ini nyone uria ndonire ni kwaga kuhona ngoro ni kwaga gutukia ngamba honia ngoro umuthi wakondo kwenda guikara ta Tamaru urithinjaga akondo kwenda guikara ta Saulu wina wasiwasi ki insecurity kiho akondo kwenda guikara ta andu aya makiria ma 40 marainga ni tondu wa Paulu niguo muigai hinde muinete atiriri tigai ati ndugecirie thi gwi thayu akauga rimwe tene ni manyitire Paulu na makimwana minyororo moko muja oro hakiurwo na iboko akiriro oro wa mathogora no igwa akauga Paulu anyititwo anyarirwo andu aya nginya ni mehingite tutikuria tutikunywa nginya gakua tuna andu mahana uguo ati nie ngutura thiaga niguo nginya riria ng'ani akahuka niguo ndakana iguike nginya wini wa rucio thire urathie ku giki ni kiheo na kiombitwo mbere yake nduri kundu ngigitwara na kiheo giki agiko kiombitwo mbere yakwa ri ungigitwara ku ndungigiria hunjie
Asa ukungiriria no de tumukira haria tondu no ni mbeu ya Ngai na yaga guciarira haha ni kuagwo ni mai gaciarira haria mbere no ekuragira hangi so tiga gutinda uyuritwo ni ruo tiga gutura wagite kuhona ngoro maya nimo maundu maria ngurikia ndarikia na macio ni negative riu ni tuguka positive waga kuhona ngoro ri kana uria nake wahonire ngoro ri nake ikaraga atia uguo akoro nduhonete kianjie kuhona niguo ndugature na revenge ta tamaru twina andu nginya moigaga ati ngani ni arahikanirie kiu kihiko ni nguthukia tondu akauga mutumia ucio ni amenya ni first wife ne ni ndari ku mbere ni ndari ku mbere muini mwamurire wena mati we wa mbere no we niwe wa muthi ai wiraga mutumia ucio aikia we amenyaga tiwe wa mbere no niwe wa muthi kuri no ngikara wia na ndukana cario ni mundu akenda gukuhikia kwirage ndira cawani na muiritu ungi niwe wa mbere reke akwire mo nigetha moko korwo wia tondu andu aya kuri maturaga na revenge tondu no korwo menire rire ndari muhinju rire itari na riri riu ni arakiona ndina kaavia na ndikire muhunjia ndi ndirahunjia riu akona atiriri mundu uyu angaru no thie ndimucarie tuhika riu ona guka ni wira watu tondu he uria unduite thambiti oguo ndugirirwo oguo ndugirirwo oguo riu ugiuka umenyeroka guthukia mucii wene niguo no tondu ndurenda ndeithike kana njikare na thayu ri nikio gutura wibita oguka guthukia riu handu ha guka ri hona ngoro niguo nigetha ruciu rwaku ruagire kuri andu mararia muno mundu uretwo Jack Kafama Bugwas arauga tuned from Australia. Karibu sana. Arauga show iko fire sana. Thank you. Mundu uretwo Yune wa boy arauga mitambo-ini sana ndakuona Yune. Luce Kamau arauga muriega. Turiega muno ma. Nitwageithika. Na ithe tukauga turiega. Yune wa boy arauga ena karamu na karatathi na ni athikiriirie. Asante. Thank you sana. Mundu uretwo Kennedy Mwangi mitambo-ini sana. Arauga ni uraigua uhoro ucio. Ni mwega uhoro. Aroria Yune kani araigua uhoro ucio. Yune thikiriria biu. Akauga ena karamu na karatathi. Mundu uretwo Shiko Kamithe arauga good morning ni ndoka. Good morning to. Ucio ni mutangathi umwe wa guku ni presenter wa guku. Shiko ni twakugeithia. Wa Kamitha. Wa Kamitha. Arauga ni ndoka na ithe twakwira karibu sana. Yune wa boy mitambo-ini sana ndirona ni kwandika urandika wina karamu na karatathi. Mundu uretwo Kennedy Mwangi urauga andika point icio cio mothe cia iguru muno. Thank you. Kai woka na roho riku. Roho wa mwathani. Ni Ngai kundeithia. Umuthi ri. Ni twariria andu aya maruci. Mundu ni ahone ngoro. Ni nduragwo muno ngiona mundu agika revenge. Mundu agithukia kihiko kiene. Herwa na tuheagwo ni mundu umwe agitwira atiriri. Na turikie na ru nigetha tuthomere cigana na tukimira ati mwanake na mwiritu maugire kanitha-ini nimekuhikania mutumia umwe akaihurwo ni ngoma ya uiru agikora mwanake akimwira atiri nona mwiritu ucio urahikia kwa moragaga athuri muthenya wa honeymoon na guita uguo mwakinya honeymoon ukemenyera ni ageka atia ni agaguita na akamwiritu mutumia uyu agikora mwiritu akimwira ati nona mwanake ucio urahikia ucio urakuhikia kwao ni mameraga iguku makinya miaka 24 Ngai na mwanake na miaka igana 24 na tondu mwindugu-ini ndungikimenya kana ni aramera hari akiciria muthenya wa honeymoon ni ngathie kurora ki iguku uyu ni mundu enda guthukia ruciu rwa mwanake una muiritu riu eri gutire werire ungi magikinya makihikania uhiki muthenya no kuri mundu wetereire ithaa fulani ona iguku arora iguku na kuri ungi etereire ati ona twathie toro nie ndikoma digai riu metoro ri mwanake kigwa muiritu agicera ngingo-ini kimurajerera enda kunjura kwanyu muragaga kiko giathirira hai no giathukio ni mundu uyu umwe ndu aya meroho muru andu aya ngoro ciao ciarwarire matinda kuona andu magiteithika mundu retwo Ben Favor no mutungatiri arauga twehoka Ngai ni agututeithia kuriganirwo ni maria matukireire tuyoke Ngai. Kennedy arauga tuheo uhoro fio tondu uhoro ucio ni mwega mundu retwo Ben Favor arauga niguo no ni twahonire nguraro ni turahonia nguraro reka tuhone. Thank you sana agacoka kauga twi haha mundu retwo Yune wa boy ni ndakuona arauga kwivaya sana mungai wa matunda kuri Zimmerman urauga ndani sana no geta mundu retwo Evangelist wa Gashi wa Zimmerman nawe giuke mitambo-ini mundu retwo Evangelist Jeremia Mwangi no gukenora kena ukauga mutungatiri ucio sawa sana no okage kaingi ugacoka kauga twi
hamwe sana goko Zimmerman, God bless you. Dense mwana wa ndongo mwari wa ndongo arauga etindi sana mitambo-ini na ni uraruta wira mwega muno wa gutwitira andu na njira nene. God bless you sana. Mungai wa matunda urauga present Mwangi urauga ndi haha ni njukire na ungetherie mutungatiri sana. Thank you. Ni araruta wira mwega na arakiuga show iko fire sana. Evangelist Jeremia Mwangi arauga ndirarathimwo ndiraigua wega biu ndegwetwo witeithie no wakiuga uhoro cio wi na sama muno. Muthungu muiro wa Hyundai arakiuga haleluya na ithe tukauga amen. Mitambo-ini sana. Mwari wa ndongo kauga we present sana na ithe tukauga ni thengio muno. Kennedy urauga ni uyu haha ni ndakuona Ngai akurathime. Muthungu muiru ukanjitira Tabitha wa Kamau na ukanjitira Princess Franco ukanjitira Anita na riu makire mitambo-ini ni maingira makihonio ngoro na ni ndirakiona mundu uragitwo Kennedy urakiuga uhoro cio wi sawa sana. Gimu urauga mitambo-ini sana ukauga hau ni mamutungatiri. Thank you. Uhoro cio uraria wi sawa na wi sawa sana. Mundu reto Mary Envy urauga we mitambo-ini sana. God bless you. Mundu ragitwo Blessed Flower ni reto no aboi oka theini wa mitambo ya Sky Cable TV Kenya. Mundu reto Mary Size urauga Rose ni doka na ni ngakiuga karibu sana gutihurite guku kwa Sky Cable TV mitambo-ini ino ito iri sawa sana. Ni ndiramuona inywe muretwo Jose Crocodile Ngai Jose Mamba arauga mitambo-ini sana. God bless you sana. Mundu wetu Simon Jabi kuria Dusiti geithika muno mundu wa Ngai arauga mwekue sana. Thank you. Arauga directio sawa sana tukite kuu kuria rani kabisa na he irio thaka muno ni thiaga ni njigua cie sawa. Mundu kwiririe Kariubangi ni acere hau tuned sana. Mundu wetu Muhumbiri Yohana uyu agufuatite kuma riria wambiriirie arauga kwa chivi dan sana na akire mitambo-ini sana. Mundu retwo Bishop Ibrahim Kamau mutungatiri ti mundu muthikavu ti mundu ni mukurino ni muthikavu mukurino geithika muno mundu wa Ngai. Glory be to God. Na ithe tukauga amen. Maura wa Embakasi we mitambo-ini sana ni ndakuona urauga twekue sana. Mundu wetu Agikaro urauga kuja tusikie neno areta. Mundu wetu Francis Munyere na igakiuga Munyere uka weigwire kiuga. Mundu wetu agiarauga tuko ndani sana mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya. Ruben Kush urauga wego kwa mitambo-ini Ngai akurathime sana. Mundu wetu DJ Party nyori orehaga burudika show goko karibu sana mtu arauga mitambo-ini sana na nigakiuga Ngai wa mwakurathime. Joki wa Macharia ni joe we mitambo-ini sana na no turagweterera goko kwa Sky Cable TV Kenya ni ndirakuona ni uingirire mitambo-ini sana. Mundu wetu Teresa Murage urauga we mitambo-ini sana ni ndakuona. God bless you sana. Chize wa Welo na ni wetete andu aingi nginya mundu wetu Masi Mwaneki uramwira oke mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya. Mundu wetu Daniel Maina ni mutungatiri wa kuria Pipeline Hope Fellowship Center mutungatiri geithika muno ni mutungatiri wakwa kuria gwetwo Pipeline na ngakiuga Ngai wa mwakurathime ni tondu wagwa utufollowaga. Mundu wetu Jenny Les Kim urauga we tundi sana na Ngai wa mwakurathime. Maina wakiuga nimefika na ningakwira karibu sana huko kwa Sky Cable TV. Mundu wetu DJ akaja good morning Rose mwena pastor mtumishi wa Mungu muko sawa muhana tumahua twarendi. Thank you muno. Tuhana tumahua. Thank you sana. Mundu wetu DJ Pate ukanjetera andu maiga nona. God bless you. Carolina Betty no akoria Pipeline kanitha-ini wa Hope Fellowship. Salimika. Ndonire mutungatiri ucio guku kanitha-ini na ucoke ringi. Niguka. Arauga awe sawa sana. Mundu letwo Edward Gethenji arauga ndani sana ni ndakuona mitambo-ini. God bless you sana. Stephen Momanyi urauga kama kawa kama dawa karibu sana mitambo-ini sana. Mundu letwo Teresa arauga Rose sasa nimefika watching from
Kithrai 45. God Karibuni bless sana, you karibuni sana. sana. Mutahidirango twi hamwe kuma Strength section 3. God bless you. Nidakuona moderator yune wa Mboi ni wetete andu aingi uria kwahoteka. God bless you. Chize wa Wero nidakuona mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya na ninga keigua de modo securated. Niguo kwiragwo kiu githe tigithungu Nekiaga kiu securated. Ya tukirikia mwiroreri ngwire akorwo nduhonete ngoro maundu macio mothe ni urikoragwo namo niguo ni uritigagira andu migambo ni uritigaga irumi ni uriaragia ciugo njuru ciegie nginya ciana ciaku ni kwaga kuhona ngoro ni urikoragwo kenda kwirihiria ni otugire revenge ni urituraga nanga na bitterness nginya urirakaragia nginya ni ng'ombe kwa mahura nginya ng'ombe ni tondu wa gutuika bita na ni urikoragwo na insecurity no age kumenya nduhonete ngoro kana ni honete ngoro no ni urionaga wina insecurity he undu tendaga he handu kuri nginya andu maugaga ni ndiendaga kuhingukira mundu ngoro muno he mundu tangikuwende tu ciake agatura nacio akauga ati ndiendaga kuheana tondu ringi aheire mundu kiroto kana athire kuhingurira mundu ndeto agicitambia riu ni uturaga wina ruo rwa ngoro tondu he mundu wahingukire ngoro agithie gukucambia kana kuga maria mangi onawe uturaga na insecurity ukauga ni ndiendaga ndina thina no ndiendaga kuheana mathina makwa kuri andu tondu uria weki hona ngoro niguo hindi we ngidoka ni ngakwira aria mahonire miturire ya waikarire atia reference yakwa ni kirikaniro uguo ndoka hindi yo ngakurehera andu mekirikaniro-ini mahonire ngoro no ria maikarire na tondu kurikia turarikia ndeka citu ni ciathira ni njui nuona ta cianyiha muno na horo cio uma na cama kuri we wa wenda no nani hari ni undeithagia muno tondu ni thia thomete maingi kwira turikirie hau na ngwire thengio muno ni gutwirorera inyu mutwandikagira comment we appreciate you sana inyu mutwiroreragira nginya YouTube ni tukenagio muno ni inyui ona inyu muthia mugatuhurira thimu gutwira ni twikire wega mugatuhe comment na compliment cianyu ngai amurathime na mwike wega asa imo andu sit kit murathimo muno nyina wa jenga tukurikiria hau na tuhoe nigetha we utahonete uhone wewe na insecurity ngai akuhonie wewe na bitterness ngai akwehererie wewe na wewe tareire ku revenge utanakinya gwika uru tiga tu niguo hona ngoro reke tuhoe niguo ngai mwega na mutugire tuka kuri we omeroha muthenya wa umuthi we wi mutheru munene wa Israeli wi mutheru ngai witu niwe wari na andu atarena no we wikuo umuthi we werire Musa witagwo nduire nducenjagia no gutura uri uguo riu tuoka kuri we ni tondu waya matahonete baba ni twamariria maundu maria mekirikaniro-ini gyaku githeru ki andu aria maundu mandu aria matahonete ngoro aria maturire angi ni matigire migambo yatunire andu mature na kunyaririka riu honia aya matikana tigire ciana honia aya matikana thie kwirihiria honia aya ngai wa aria mari muoyo nigetha kwaga ugitiri thiini wao kwehere thiini wa ritwa riaku riu itheru na tondu Jesu okire na kibo mutarafa-ini na akihuru ifo kwa gitu thakame niguo ithuĩ tuhonage riu kihonie ngoro citu tuhonie miri na meciria tutureta wendi waku ngai wa aria mari muoyo ino cio mirathime ngai wa aria mari muoyo tuheage ciugo twarageria andu aku tuteithagia gutwarana nawe mutura muoyo nayo studio no mirathime no miturie othe atangathi na aria makoragwo ku nginya producer marathime no monekanire twerekereria kuri we tuwe ni ugutumenyana na utuigire aria matigitwo ni andu ao mahorerie momiririe no magitire na aria mari warite honia ngoro ciothe no honie miri muthamaki na undu wa ritwa ria Jesu twerekereria kuri we uturaga tene na tene ritwa-ini ithiru ria Kristo muru wa Ngai no kio twahoya na twetikia amen thank you sana mwiroreri wa Sky Cable andu a nyumba itu ya Sky Cable TV Kenya tumwendete sana no gwe tuonaga akina yune na mwari wa ndungu na ciothe mokaga mitambo-ini na mugatwitira andu aingi uria kwahoteka. God bless you na tukamwira kiheo kia nyumba ndukiri oho muthenya o umuthi twina mutungatiri mugeni muikare mukimenyaga uguo guku ndiramwirie ni makanitha mothe mokaga kuo tondu ithuĩ tutire andu a dini fulani ithuĩ turi a dini ya Jesu na mutungatiri wa kanitha wa ACK kuria mwena wa Kame mwena wa Kabati ni agukorwo ari mitambo-ini thaa 8 koguo wite andu aingi uria kwahoteka tuigue nake mutungatiri wa ACK agutwira atia na ni njui ngai wa muoni agugigwika wega nie njitagwo always praiser na njugaga I'm God favorite material. God bless you. Amen.